Thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhuhĩra ndawa kũndũ gũtiganĩte mwena wa Rwaka thutha wa taũni ĩno kwanĩrĩrwo ĩrĩ ũgwati-inĩ makĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩroka kwanĩrĩra kũhingwo gwa thoko ya Rwaka kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo mambe matabanie mĩhang'o ya ũtheru kuo. Onjoria othe mwena wa Rwaka nĩ moretio meherie indo ciao iria ingĩrehe mũhĩnga hĩndĩ ya gũtheria taũni ĩno. Thirikari yugĩte icigo iria igũkorwo irĩ ũgwati-inĩ makĩria ciahota kũhingwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Maabitha a thirikari nĩ monekete magĩthiũrũrũka taũni-inĩ ĩno ya Rwaka makĩũria andũ maikare mĩciĩ na mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.